Kabisa uhoro munene tukiri naguo otho ni uhoro wihuritwo ni kieha maithori gucakaya ona gitangiko kingi kia ngoro ni thutha wa mumemerekia umwe wi gatũ gũkũ bũrũri-inĩ atangathaga na TV ya Inooro na ndokaga arĩ wika no ĩndĩ magĩthomaga mohoro na uhoro munene mweri ũrĩ kĩmakia nyarari ti njambi wa njaũ Ken wa Kuraya ũmũthĩ nĩagũthirwo igũtha inene mũno nĩ kuona cũcũ wao nĩakorirwo akĩhurũka rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Kuraya agĩteng'era harĩa page-inĩ yake ya Facebook gũkorwo agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Niĩ ta professor nĩngoranire na ndũmĩrĩri ĩno na nĩngũkĩmũthomera nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcakaya gĩkuũ kĩa maitũ ti cũcũ wa Ken wa Kuraya. Andĩkire ũũ nĩngũthoma. The angels quietly came and took you away. No time was spared to say goodbye. No one had a time to whisper to you, Shosho, don't go. Goodbyes will not be forever. My goodbye simply means we will miss you. If there was a phone in heaven, we would call you and record you back. Say hi to Simon and Julia. Icio nĩcio ciugo iria Ken wa Kuraya mwanake akorirwo agĩtiga hau rũrenda-inĩ rwake rwa ibuku rĩa mothiũ agĩtwĩra nĩarĩkia gũkorwo agĩtigwo nĩ maitũ cũcũ wao. Ithuĩ ta professor na ũhoro munene team tũgũkiuga arakĩmama kwega kuraga na ota ũrĩa ũkĩũĩ a Kenya matinatigwo na thutha. Aingĩ ao nĩmagĩũkire hau na magĩkorwo makĩrũgama na Ken wa Kuraya ihinda rĩrĩ rĩa gũcakaya. Nĩ matongorirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiko ũrĩa ũkiugire may she rest in peace, mũndũ ũgwĩtwo Alex akĩmwĩra pole sana bro, mũndũ ũgwĩtwo Blessed akiuga may she rest in peace, na mũndũ ũgwĩtwo Wine Kelly akiuga rest in peace Shosho, na angĩ aingĩ magĩkorwo magĩtiga ndũmĩrĩri ciao. Ndũmĩrĩri citũ ciragĩkinyĩra family ya Ken na maitũ ũcio gĩtũtigĩte hello mama kwega kuraga. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha professor wa mehemehe QB harĩa tũkiugaga nĩ ũhoro mũnene. We ũtasubscribĩte nĩ wega wĩke ũguo, ũhoro ũcio wa kũreke gũshare ona gũcomment. Tũrauga nĩ ngatho tũgagĩcoka tũgakiuga mũtwarĩre.